Githagathago nĩ gĩtumũkĩte gatagatĩ ka atongoria arĩa marĩ kiama-ini kia UDA kaunti-ini ya Nyandarua gũkĩrĩkana utongoria wa kiama giki mwena ũyũ wĩna gatithio. Kurerikana atongoria amwe a kiama giki nĩ mareganĩte na utongoria wa mutabariri wa mihang'o kiama-ini giki Muhindi Kariuki, kũrĩa ithenya-inĩ rĩake mendekithĩtie mutabariri mwerũ Chege Kahũni ũrĩa kũratuĩka nowe ũngĩhota gũtwarithia mihang'o ya kiama giki hatarĩ kwenderera mwena o wothe. Thĩinĩ wa party ya UDA atĩ nĩtũrenda kĩndũ gĩtagwo transparency, tondũ nĩkũroneka tũtirĩ na transparency. Mweke ũyũ njokeria aspirant a Nyandarua ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnjokeria gĩtĩ gĩa coordinator kĩrĩa ndatunyĩtwo nĩ mama county. Utongoria wa Kariuki nĩ ũkũmithĩtio nĩ atongoria aya makiuga ndaratwarithia na mbere mihang'o ya kiama giki na njira ya utheri na waragania, akĩrĩkana kũnyitanĩra na gĩkundi kĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru murugamiriri wa atumia mwena ũyũ Faith Gitau. Kiama kĩa UDA nĩ ngũkĩrũgamĩrĩra na gĩthiĩ na njĩra kĩagĩrĩire, na ndigũkorwo ndĩ wang'ania kana ndĩ wang'ania, ngũrime-ini ndĩ neutral. Mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa gavana angora ndirutaga wĩra gũkorwo kũringana na ũrĩa kiama kiugĩte. Hamwe noguo atongoria aya nĩmorĩtie Gitau kuaga kũhũthĩra gĩthũri gũtwarithia mihang'o ya kiama giki na mbere, kũrĩa maugite ũndũ ũyũ wahota gũthingithia mĩthingi ya kiama giki kaunti-ini ĩno mbere ya ithurano cia wamũrani. Gĩtĩ kĩa gavana, gĩtĩ gĩa seneta, gĩtĩ kĩa mbunge nginya kĩa MCA kĩrĩa kĩiguithanĩirio, kĩrĩa kĩandĩkĩtwo mĩkawa-inĩ gĩtaiguithanĩirio, ndĩna magĩtigathiĩ kũrĩa wabici citũ cia kiama. Kũhana ũguo gĩkundi gĩkĩ kĩa atongoria nĩ gĩtanyĩtwo gũkinya mateta hamwe na mendekithia mao merũ wabici-inĩ cia kiama gĩkĩ kaunti-ini ya Nairobi mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.